Tafadhali kabla tutoke hapa. Kuma mihango ya waki wa demu ya Thiba wambĩrĩria mwaka-inĩ muthiru, aikari gĩcigo-inĩ gĩkĩ matirĩ maiganĩra na mũtaratara wa wandĩkani wa mawĩra, makiuga matiraheo mĩeke. Mateta maya magĩcũngĩrĩria gĩikaro gwĩtio nĩ mũnini wa komishina gĩcigo-inĩ gĩkĩ Moses Gĩcharu gatagatĩ ka aikari, atongoria na arĩa marũgamĩrĩire mwako ũyũ. Atongoria aya marathitangĩra arĩa makoretwo makĩheana mawĩra kũingĩria ungumania mĩhango-inĩ ĩno, makiuga gĩcunjĩ kĩa 70 kĩa mawĩra maya mabatie kũguna aikari. Nani no njugio kaundu kanini andu aitu ni uru muno gukoro bare uikarite ndurataithikana kira kibo ciana ni ciici itire mawira ati nginya ndaigua ati he mundu ugire guku ati wira utikabe watumia ona kigwanja giki angikwa ni mawira ma moko watu wote waitwe yule atapata baadhi apate mwire atakosa ajue imefanyika mchana muthenya kibiri ati nuka wagamba kuona ki baadhi no gutigakoro kwina ungumania kama kuna ungumania obisi eno we will demand twirwe no ungikorwa akiureta. Akigeria kumaiguithia munini wa kamishina arauga namba ya andu aria moritie mawira ni nene muno gukiringithanio na mieke iria iho, na uguo akoria aria mate kugunika maiganire. Hata kama tungekuwa tunahitaji watu 1000, we already have about 4000 applications. Iko siku tutaajiri tufurahishe kila mtu. Tuone list yo burevana. Reke tuambe tuone neria ilikwete represented. Demu ino iria igwako na mũigana wa ciringi bilioni 19 itanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũhe arĩmi a mũcere mwena wa Mwea maĩ ma kũigana ma kũrĩma. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.